Thank you muno mwiroreri wa Karothi wa Thayo TV urumwe na Charles Kamondo official. Ndirakunyita ugeni ngikwira imwe kwa imwe muthenya wa umuthi hatiri udungi turi kundu gugwitwo JKIA twerekeire kundu gugwitwo Malindi na muthenya umuthi ni muthenya munene muno ni muthenya uria Ngai agibangite kana Ngai akibangite tukiumagare tondu mumagari-ini wa njua igiri muikari hamwe ni warumwe twina mumerekia nguthi muno hakiri theri na ndirakwira ungienda maundu maku magirire muno na magacire muno maria makoni biashara ciegie migunda kana kindu giothe ukoretwo ukiendia genuine acemania na Mr. Karothi wa Thayo TV ni akoretwo akinyitiriire andu matiganite na hamwe nao Mukamijo gwigarire Jegeta Charles Kamondo orondo mwena andu angi meriga gukorwo magika kana marathagathaka gwika uhiki na ni andu special kana ni andu mena mumbire wa mwanya matiaragia na matiguaga na mumemerekio ni akoretwo hamwe nao ni akoretwo akimanyitirira na njira nene kabisa na kwoguo ni ukorio na gitio tondu ageni matiganitie kana matiganite guka nigetha ndukahetũkĩrĩrwo nyitirira andu acio na njira nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ Karothi nĩ hakiri theri na oho hena mũndũ wĩtagwo Maina wa Maridad hakiri theri na nĩ mũthuri wa bata mũno nake nĩ ngũkorwo ngĩkũhe ũhoro kĩrĩa atugĩte Kamondo nakĩo ndikwenda gũtahia ũhoro nginya tũrangithie handũ hau magũrũ maitũ tondu gũkĩragwo harĩa tũkarangithia magũrũ nĩ tũkahegwo tukutana Malindi. Thank you very much. Ndiraigua wega muno na ngagicokeria Ngai ngatho muno makiria ni undu wa gukiheana mweke uyu tondu ningikoretwo nguitwo ni nduthi miaka mingi na imwe ikangoithia ngaringwo iru aingi igakihetuka maundu makirio maingi ngaikuo ni matatu no ni arotaga muthenya umwe ati ni ngaikuo ni ndege koguo muthenya umuthi ni kumbuka atiri undu ungi tondu Ngai ndaroraga ithuĩ Ngai ndaroraga background ya mundu Ngai athana gutiramakania kana ndege ĩyo nĩ ũramiona kana ndũramiona tondu ũngĩtũria umuthi ĩkunyona na ĩndware kũrĩa ĩrerwo yathĩtwo ĩndware nĩguo kwagĩrĩire. Thank you very much.